njokerie Mr. Ben mutheke ngei ngatho nyingi muno, njokerie Karangu wa Muraya ngatho nyingi muno, njokerie Inoro TV, no ingiaria media, no nyaririe media ciothe, Kameme aciothe, na njokie ngatho nyingi muno tondu enderea nguthie ingicoka clinic kana thie ha Karangu ni amenya kuria nguruta mbeca mena mutheke ngei na Inoro na Ngai wa moya murathime. Amen. Ngai tuhurire Ngai witu ruhiru wega. Nirugano nene ni njui ingi muhe ndagika nyingi no ekwaria maundu maingi no tha ici mwathani ni amwekeire mubia ndirenda guke haha riu guonia uria tugwika mubia andu aya ni aingi na mukite na wendo munene nigetha manyitirire Rebecca mubia witu kuri na ageni aingi muno marerutire makauga ni makwenda kunyitirira Rebecca na orona ithuĩ twĩ gũkũ kila mundu ena wendo wa kumu support ngwendaga uhuthire ndagika ici tutaneka undu wothe guku kwina ikundi nyingi cirenda gu support Rebecca tumunyitirire nigetha ndungata ino kwambiriria rucio na muthenya ucio ungi akorwo agithie kuruta wira wake atonde njoya na online kwina arata aingi a Rebecca ningwendaga kuheana namba haria nigetha mundu wothe ukwenda kumunyitirira namba ya Rebecca ĩ hau ya 0722 849 784 0722 849 784 Ngai witu arokurathima 0722 849 784 Yes. Ngai arokurathima muvia riu tutindike hau hangi utwitie indo andu kariganirwo ni ithe wa Joshua nake No mugeni. nake ni mugeni Na mujeremani. na mujeremani na ni mujeremani nake Beckham. kana kaigatu gaitu Beckham. ewe ihana tari party ona ya ruracio no ndaraigua ndire kindu kiega tuthiaga India magatucambia ukaigua ndagitari mukwaritie wega nake githungu akinya ni kwaririo ucio ungi makambia kwaria na kihindi riu na ithuĩ twakinyire handu tukirana atiriri mambiriria kwaria keo na ithuĩ tukaria gitu riu nake riu ngwendaga kuga ona muthungu kuma Germany ona ke riu mwitie mubia ihana tari o party ya ruracio Ni horo wa ma. Na ni arakena. akenyitirire Chwa. no baba no baba wao baba ni aracakiria mundu Ona kire Rebecca mwenyewe ndaramenya wega. Reke itwitikire tuhurire Karangu wa Muraya ruhiru wega ndamuthaitha. Aca, hurira Karangu wa Muraya ruhiru wega. Njoke ndimwire ma. Karangu na tutiramuhurira ruhiru ati tondu wa tha ici. Tutikinyite ha tha ici thia. Wira uria rutitwo ni mundu uyu mena Reverend Ben. Uhoro wa guthie India ria Ben na ria keri warutirwo ni muthuri uyu na Reverend Ben. Rekei tumahurire ruhiru wega ni tondu wa uguo. Na thank you Karangu ni tondu wa mubango ucio mwega na ni watutwarithia wega. Gari KDC 759Q. Gari KDC 759Q. Okorwo wi haha ni ngwenda utengere ngari ni yaku na ihenya na ndigukuhenia ngukwira ma ni uhingiire mundu. Ndirageria gwiciria uria guguikara na uria guguthie na ndirarora tha ngakonde mumaku muno ni tha 11 na ndeka 17 Karangu wa Muraya na hena mubango tugubangite handu haha na atungatiri na Reverend Sam Samuel gutiri undu guthuka maundu mothe meguthie wega maundu mothe meguthie wega nie ni njui wendo uria wendete Rebecca naguo ni njui ni mumwendete wendo munene na maundu mothe ni mekwagira muno na hau Karangu nake anjikia no handu hanene na no handu haritu riu ndirageria gwiciria guthio Rebecca ngarigwo ria heguthie no Ngai ni egututeithia no ni tondu uria ngoretwo magongona-ini muno mutungatiri Sami Samuel ni undu uria ngoretwo magongona-ini muno na andu aya ni ndimamenyaga muno
muno muno muno muno ndaguthaitha unjitikirie tu na rutha rwaku thio ungi ngarũranio ungi nyambio na no turirikia. Thank you. Hurira Reverend Sam Samuel ibiri wega nigetha hatwarane na nigetha hathie wega. Ndamuhoya rutha nigetha ngwetie mbeca tago Esther Ben shiringi 1,000. Asanti sana. Betty shiringi 1,000. Thank you. Sara Karaja turathi tuthiete muno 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 ndirenda kumuthumbura ona hanini. Shiringi 500. O mukiririkanaga Rebeka wa Gikomba no uri arutaga. Haya twaingira namba-inĩ ya thimu. Namba nĩ mwandĩkĩirwo haha. Shikokei namba nĩ mwandĩkĩirwo haha. Na tondu kwari na ngurubu mundu ndakanengere message ira rikiri nayo ngurubu Esther Wangari kaba uruta no koni igana riri rimwe no kondo kuruta umuthu uge ni ndiraiketie ndi no ndukandehere message iyo ndangathe haha. Undu ucio ni ukowi muru muno. Uyu atagwo Milka Jenga hingurira ringi na Milka Jenga na igongona mweri 28 wa kana na rigakorwo ku Bruce Springs na ni akuongerera shiringi 500. Asanti sana. No ucio wako negereria bia hau. Uka udehere. Nikio twi haha. Tugwitaga u. Jeru wa Karaja. Mwathani akurathime muno. Shiringi 2,000. Asanti sana. Onake tago Tabi kuma kuria gwa Githima igua. Kuma kuria gwa Githima TV. Na aya ni wathamira Githima. Riu ningi JCM. Kuma kuria kwa JCM TV. Sorry. Ndatigete Githima na ni arehe shiringi 2,000. Thank you muno Tabi Bidan. Asanti sana. Ucio tagwo Lecho N shiringi 1,000. Asanti. Ucio nake tagwo Liz B. Atoine kuria kwa Nice TV. Riu gitoka giake nege gutariria to tutirigite kumuona gicicio-ini. Shiringi 2,000. Asanti. Mukareka ngarora nginya tha na balance nigetha ngamenya uria maundu marathika ni twahenirio. Ucio nake atagwo Eliza wa Narumoro. Wow. Na Eliza wa Narumoro Rebeka wa Gikomba ni akurehera shiringi 5,000. Na mukaringaga karuhi kega gukagira at least gukonekana ni kurathi wega. Haya. Rola ha Rebeka. Thimo yake Tijijo ni yahora. Na ni mugeni. Na arenda guikiria 10,000. Thie haria hendu. Ukona thitwo na banki yo. Ona ngoda kumwe kuga thitwo ni hendu. Tamenya shiringi 10,000 ni nyingi karango. Sikete ati oro uguo. Hurira Tijijo rohiru wega. Oga guthitura tu. Oga guthitura uke nigetha hagirire. Umenya my sister ni agwitirie rwimbo, umenya hari ori kate. Eni, etagwo Blessed Glaze. Shiringi 500. Asanti sana. Onake atagwo Shikokei na mweri 31 mweri ni wetatu ena igongona guko Bruce Springs na ndireciria ni horo-ini no ithu tiguo akila unchire boru akerweru kendole tha cina bata muno shiringi 1,000 na 500. Ndirawa kana thimu ni ya mundu ni mucokete gucenjania thimu uguo. Riu ndiracoka thutha ngawa kana mbica ni yaku. Oyo etagwo Anastasia kana Kemonda. Na Anastasia murona haha ni rwimbo rwega nena igongona kuria Lois Sambo haria Jewel na ni